Emwe matanya maitu ati muri arathime rucini rwa umuthi na ati hoino anyu urari o mwega muthenya wa ira itagwo Michael Jega ni tabarira yake muri session ya Inoro TV o tamutugo twina jabra wira ni ndia itoro wajerire ati Jesu na aria kore medogo muno ni no thobe na mahuho na dikira na oru ndagwetha ngireira tutinagicoka ukiona ira tutinacoka kuonana nitondatoka ria na matu tondu ni ukiona go muturire we na maundu maingi nema na ni ndi mukeno nwagindo ne wakiri wao me wakonyo okay na njira riu ri bururi ndugitwe mujite thomithio watho eni ndamwira ajira riu ati kireti riu kina thayo kireti riu ni kihoreru nduri kukona canopy kuri mitirara ihamana kuingira kuri nathi ni iraciara niwe nathi nathi tosigira muno na ndacokire kuona inagoro supermarket eni twasiguraga twathiaga guciriana kuke na kuu mutituri kwari na muthu hena kwari na maitu wetagwo nyina thega wathio kanira were wiokaga na nathi nukurikana ndonyo ria ya kanira muhothi uria oka akahotha na ndakwira nathi icio ciarĩ na cama mũno umuthi na mbere nĩwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Esau Kioni na aranjĩra atĩ no thiĩ wĩra mwanake ũcio nĩtũhanaine kaũndũ koguo tũmwĩte na president aroigire ati borders ni kuhingurwo tugerie ona kuborwo ni njui nyone mutweinirwo Israel twere gukomba ni ati hita Israel moyo tutoy what about for the borders hito ihana ate haro yikoretwo ciiko koguo unyite ngithia Esau ke ni ndamukira muno umuthi Michael ni World AIDS Day na ni wenda gitari nyathio eutira tu okaundu kanini oroige prevalence rate oro wa mukingo na ke na transmitted diseases oro ni igwa tukerio oro wa cervical cancer na kunyitana kwao na STDs HPV maundu macio mothe ndio ni gutwira o hanini na ninge tuna muthuriti ndagitari Ndinyamu na akiona ibuku riri kurio muno na twathoma muno ona hari ni tukudonetire gikuri WW kira ntukuri twarare atwarirwo ndu wa kihumo mitugo na mikarire ya Ugikuyu ngwambira nawe na ini bukuru ni rorerio muno agwiciria o twithia gugu tugitirihanio ukwira andu haria magiria tukumenya uria tukumera tukwambira nawe ndagitari Ndinyamu Njoka karibu sana na nijo ukoragwo ri one of the eminent persons thĩinĩ wa Murang'a karibu sana thĩinĩ wa Kimuri kuri aria marerorera na aria marathikiriria Inoro rucini umuthi ni undu wa andu aria marerorera Kimuri rucini rwa umuthi na aria marathikiriria nigwenda kumuhe ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu we Mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa nigucokia ngatho ni mwekire oro ringi kuri Ngai na kuri mundu gwetwo njamba ya wira witagwo Ndeitu na mundu gwetwo Michael Ejega witagwo Jega wao Wambui Jega wa Wambui na mucoke kuita maretwa macio gwitu gicagi gitagwo Jega gitagwo Nyamu wa Wakiuru na ni ndigweta na maitu tondu ni ni ndikiriithe riu kugucoke kuita Jega wa Wambui tiga gutwita Michael tuka Kimurire kio tuke Jega wa Wambui tiga gutwira Michael Michael wakuria Itali riu ngetha rurira rwaku Itali ndungirwona na nikio kiratuma kaigindage kuhuthira D tondu D ni mundu wa kundu gwetagwo Ruraya na ingetha rurira rwakwa etagwo Davis kana etagwo Davis ingetha rurira rwakwa kundingirwona ona hanini riu ngakita Nyamu wa Njoka kaniwe baba na nigucokia ngatho ni mweki wa ngeni leke itanathie muno ndimwire athuri aya tondu mukiri athuri mundu ari gutua matathegi ndagicoka gwitwo mwanake ni muraruta wira mwega kuma riria ndari ha muthenya wa kiumia muthenya wa gatano ndunganite na andu aingi muno
aria matuonire na aria matuthikiririe ni thikagiririo kinya thaa thita cietu kuria mari na mumita gate professor Ngugi mwena professor kera uhoro ucio wa gukera na ni muraruta wira ni murarutira bururi na ruriri rutu wira mwega na ntukwenda kumu encourage muthie na mbere muthie na mbere nikitwe na Dr. Ignatius Kife andore wajira uri Kife wao Gitagwo Kibe wa Gitau no gwitwo andu aingi manjwe wanaruona wanarusi na hario itumi tondu wanaruona atu wanathie India maguru wanathie West Africa wanathie Ruraya wanambiriria na njira ndito wanambiriria kiganda kia ya gutura dawa alternative medicine itiari alternative ni iria original dekiri oguo nderitu wendi mandiwe na haria wandutia baba kige india ya marerorera na aria maritirie kimuri mbere ndaya ni kuga hau nderitu andutia ni ati nie ni ndurite njitikitie na ona miarira mukwambiririe nayo ya nathi tondu hindi okwariagwo nathi na mbera cia githaka na kwariagwo twaroka kuinainia kimwembe nigetha giite maembe maria meru na twathiaga kuria kwa wa muhu akirema tukaria mababai mangi magithaka maria mundu onokaga guku tutiarwaraga na riu ri tugithama kwi nathi tugithama kwi mababai macio maria ma tradition tugithama kwi nyeni iria na ndare na mbera tugithama tugiukanya muciitagwo na digo githukia ritwa rene GMOs ingi twikiraga rucini ona ndungimenya kanya mukauga thondeketwo naki no ngithie these days ungithie na mwanake uria waku umuria ukwenda tukarie kihwaini augaga noodles yako aketuria noodles riu amuria noodles ni nduri uhoro wake ugakinya hau no korwo ni haria traditional haria handu mana ngwaci ni angiririkanaga reka ingeithie andu hasa ngeithie andu agwito Kandara nderwo ni ndagitari mwenzangu ati arari gwito Guthuru oyo ati arari haitu ni hau hetagwo Guthuru na no ku package no makeji ukuingirira hau makeji na we ni ukite kuthabari igiri makeji ni kwari agotene mundu ucio ni mundu wetagwo ni muthungu na ni ndiciragia uria tukeheria maritwa macio muthungu wari kinanire muthungu wari mucoga mu homosexual na ningenire muno tondu tukiaragia na ndagitari ni anjirie ni ekite research na akamenya Thika town yambiriirie hau na riu uri muthuri ucio ri akiremanwo in the First World War akiremanwo na thungu aria angi ni undu wa mitugo iyo ya ucoga ya homosexuality agiuka agitinirio gathaka ndari na family ndari ni naku agitinirio gathaka akiigwo hau thukuru-ini wa Makindi riu waigwo hau ri agaikaraga wiki no ngiarire uru no igwa wira uria arutagira anake na iretu ndathiaga uria guthiaga na njira ingi riu nikio ritwa maritwa macio ri tariu ni nderitwa rarehe aranjuria ati makenji ari hetagwo makenji niki andu mangimenya story ya mundu ucio hetagwo makenji rugamiro ha no ritwa riu ringicenjio ndamugeithia muno andu a makenji na andu a Guthuru na andu a Kandara na makenji ni Mackenzie riu karigwo riu ri Mackenzie uyu uri wa na rurira rwake hihi rwe kundu na kou na ni thungu iria ciari igorogoru ki mundu kiari kiaganu muno ri one kura ku kweli tondu na itura ni kwenda gukuru ritwa riu ni kwenda rina rahua miaka mingi muno tondu ikorata na wendu wa makenji miaka ya tala igwa gwetwo Guthuru gwetwo makenji haika ritwa kangi Makindi na Makindi ona nirio riega na muthuri uria nekite research gwetwo kedi mwite uria atarenda gwetwo Davis Joka na nioe ati ahinde abere gukinya area ya Central uhinde wa mbere wakite hau Makindi riu koguo reke tucokie maritwa na tweherie ritwa riu riria turigua na wega ri tuheo history na ni ajira ni andikite history bwana Joka akandika history ya handu hau ya kuma 1900 niguo bwana Joka 1906
Michael ni juno turegea na mweke kuhe ndagitari horo wa umuthi ni World AIDS Day tugithia na haria mucio tuli kuheirenya ria kwira andu kwigitira guthimwo ni ndaetukire gucirio sayu ndona kwena VCT centers ona kwena kindu kiretwo self test na ukorwo gitwira self testing nende gweta na test igire kuona mata toginya urutwo mata toginya urutwo thakame asante sana tu Michael muthenya ni twakinya giathi twaririe uhoro na ndona andu mambiririe makiuga ati mena kalamu na karatathi metereire ta hewe haha we wajia ni kwara twirorera mena kalamu na karatathi etereire kumenya atiriri magongona ma Ugikuyu no Friday iria iriga kwituka ni twakoretwo tukeria uhoro wa governor ya waheanire maundu matano na maundu macio matano ri ni gwacokire gwituika andu ni mathamio angine meherio angine matigithio wira ni nguririkana ugitwira ono hau neho kanitha wa independence wajiririe na mathukuru ma independence hihi o hanini twambe tuhutirie riri ripple effect kana uhoro uyu wa gutuika andu aya ni majia kweherio ngine matigithio mathukuru wangi ni magitikira nginya riu tuhana hari ni atia gwathire effect yao yariki mugiririkana kiumia kigithirite ni ndagwetire maundu matano maria gavana athanire mekwo kuri andu a Gikuyu wa mbere wale magirio kuhoya Ngai wao wa keri wale magirio guthie ciama-ini wa gatatu wale magirio kuhikania ta muthungu magithondekirwo watho wao wa kana wale marihe igoti marihe igoti na besha handu ha mburi na ng'ombe na wa gatano wale maheo njohi manyue makige nigetha mahote gwathika maundu ma matano ni mari effect ni mari na effect nene muno hindi ono muthi uyu no tuiguaga makumbe macio ma hindi yo tondu immediately andu aria mareganire na watho wa governor makiuga ni makwenda guthie na mbere na kuhoya Ngai wao na makiuga ni makwenda guthie na mbere na guthie na ciama ni maigatwo mawira-ini na maigatwo makanitha-ini magicoka makirwo marihe igoti na besha aingi ao ni mathamire kuma Kiambu na Murang'a na Nyeri magithie na ruguru na ndagwetire last time that movement ira nene muno ya Agikuyu guthie Rift Valley na mambiririe guthie Rodiani ni macokire magithie kundu kungi thini wa Rift Valley ya 1928 todo aya mero matige kyogo no Kiambu na Murang'a ni Kiambu na Murang'a na Nyeri hidio Kirinyaga Kirinyaga ikoretwo kwindi Kirinyaga yathagwo kuma Murang'a kwindi Kirinyaga yathagwo kuma Nyeri na finally Kirinyaga yuka gutuika county 1963 iri irathagwo kuma Embu so it was yakiritirwo ta district 1963 no mbere yo yathagwo kuma Embu so tukiari uhoro wa Kiambu na Murang'a na Nyeri turari uhoro wa Kiambu na Murang'a na Nyeri na Kirinyaga icio nicio ciari district cia Mugikuyu na marriage act na watho wa kugiria ndu kuhoya Ngai na wa uhoro wa kuriha igoti watho ucio ari applicable only to county district icio ithatu now andu a Gikuyu ni mathamire Kiambu na Murang'a na Nyeri aingi ao magithie na ruguru nigetha tondu guku ni mabutwo wira nigetha magetha mawira tondu ni mero marihe igoti na besha nigetha magetha mawira nigetha mahote kuriha igoti na besha now andu aria aingi mathire ni gwathire andu group igiri ni kuri arume maumire district icio ithatu na magithie na atumia ao na ruguru right na magithie makiambiriria families magithie na mbere na families yao na ku ni kuri arume maumire central Kiambu na Murang'a na Nyeri magitiga atumia ao Gikuyu-ini magithie na ruguru gwetha wira na obviously aria mathire na ruguru gwetha wira ri ni kwari atumia na ku na ni mathire na makiona atumia na ku na makihikania na atumia aria matigirwo gicagi Gikuyu-ini na ciana ri makirera ciana atumia Gikuyu makinyitia muthiori nigetha ciana cione gya kuria makihotora muthiori nigetha ciana
cione gya kuria now effect imwe twinayo kinyare ure oro wa family iratongorio ni atumia kihumo kia bei hau rere arobeo mathi na ruguru mama tiga amwe makera gucoka na makiriganirwo ni atumia na ciana makiajia maika mani riu atumia na uko magitigwo na ciana na toru ni mutumia nendete mwanari kaba mutumia akwe no mwana oge ya kuria so makinyitia muthiori makioha johero makiruta wira nigetha ciana cione gya kuria so family oro turari wa single families itongoretio ni atumia kihumo kia orocio kimwe kinene muno ni hindi yo kihumo kiria kingina digida kuriganirwo ri ni ati thukuru andu ni mari role models wigire kanagia nau ugiuria mundu gwetwo kive wanaruna ni agukwira ujiri maitu gweta wate wathira ni agukwira that nigi cagi gwituri igire kanagia na muthuringania tondu hanagona now gikuyu-ini thukuru ya airetu ya Alliance ya biririo ri yatongorirwo ni mutumia kana muiretu utari muhiku Kahuya Girls ya biririo ri yatongorirwo ni muiretu wetagwo Miss McDonald mudu gwetwo ri Muru Girls ya biririo yatongorirwo ni muiretu wetagwo Miss Burns mudu gwetwo Kenya High hidio yetagwo Kenya High yetagwo Duchess of York yatongorirwo ni muiretu muthungu utari muhiku now airetu aria mathomeire ku hindi yo ri ni monaga muiretu utari muhiku na ne hotete makenda gutuika take na nikyo nitwageire na kirathi kia airetu matahikire in the 1940s, in the 1950s, even in the 60s dikota koma gwetaletwa maritwa no mari ku even in the civil service ma prefaga agena mwana umwe kana ciana igiri no akorwo we ni wira gwake na nikyo kuona ono mu the challenge imwe kanida ina yone ne muno ri ni phenomenon ino ya single women na ciana so that was one of the effect yeri yegiri ni kanida wa independent wa biririo ni udo wa adwaya maigato kanitha ini na maigato mashukuru na maigato mawira na kuria kungi makebereria kanitha kanitha ogicera mashukuru udu wa gatatu ri excuse me udu wa gatatu ri ni mundu ugwitwo ndenda kiugo kiega gia gikuyu kiria kihuthu ni gwetha kiugo kingi kwe maundu macio mekekire hindi yo undu wa gatatu ni uhoro wa gwitia kwa wiyathi kihumu gya gwitia kwa wiyathi ri wiyathi na ithaka ri gigikirwo hinya thutha wa andu a gwikanio maundu maya riu no mwaka tuge na kio kinene gya gwitia wiyathi liberation ni ambiriria proper kiria kingina ni kwita kwendaga kuriganirwo ri ni micii kugayanio tondu mundu gwetwo Jega wa Mbui waguranite kwa gwitu kwa angaria bari aka gwiku muhiriga wanyu ni gwaguranite kwa muhiriga witu na ni wate muiritu witu nena ciana ithano na ndari undu agwikite wa mucokia gwitu ni undu wa kanitha tinigetho ukaria gya hingurirwo gya muhiriga kiambiriria kuhitania magetuma na muku madu magetuma ona tunyuka hindi ya bara ya mauri ruriri rwitu rwari rugayanie aya ni marumirire kanitha na ni maregire kanitha aya maregire kanitha ni mau aya metikirire kanitha ni ngati ni kuyo gwagia ngati na mau undu urio ngiwekitire na ndingenda kuriganirwo ri ni bara ya kanitha na ciama cia thuri na mainly reda ndiguthoma gika my first course in psychology ni twari na course twathomaga etagwo opposing what you don't know kuregana na kirioto na kinyo muthi twina thina ucio tondu mugikuyu hari ciama niyo yari tari the school system tondu mwanake atwarwo kuria thuri niithe nigetha arutirwo mburi ya hako
athuri moyaga mwanake magathie makamuhekerera makamuruta maundu maria agirwo nukumenya makonie mwikarire wake gwataniro yake na aciari gwataniro yake na muhiriga gwataniro yake na ruriri wira wake uria agirwo nukuruta ruriri-ini athuri makamuruta muthenya wa graduation ri muthuri akaruta mburi agoka kiama-ini akera athuri atiriri athuri na kiama na bururi mwanake wanyu uyu ni ndamunengera riu ni uma moko-ini ma aciari ni athie moko-ini ma ruriri na itura right now na ria rikinya inene muno kuruta mwanake moko-ini ma aciari nigetha amunengere athuri nigetha meke maundu maigana meri wa mbere mamurute maundu maria agiriirwo ni gwikara akirutagwo wagikuraga ta irungu ria kigwa wa keri mamuhe maitho ati ungigeka kaundu ri tondu no ugacoka kuri athuri wina bata ni ugacoka kuri athuri tondu ni wenda kugurana ringo kona muiritu ri wathie kuri thoguo ri thoguo ndakadicaidia ri wiki ageta muhiriga athuri acio makauga atiriri na mwanake ucio witagwo Njenga ri ni ananite muno ni tukwamba kumuhinga ndakwamba kuguranirwo so anake ni makoragwo makimenya wega ati wona ndananari ino nio ni gakorana na thina haha so riu nikio giatumaga ungiuria kibe ni agukwira ona tulia na kio giathire tugane na muthuri mukuru ri kabogerere githako kahure ime no umutige njira-ini tondu ni uramenya at one time ni ari decision ya kamiki gukoni muthenya umwe wa memenya so uma wana keino wona wagura nari wage mutumia na cianari ukera athuri uri nie ni ngwenda gutuika muthuri wa kiama ugatwarwo cukuru watwarwo cukuru uri ndu niwaika kindu gitagwo primary socialization basics we mwanake ugatwarwo cukuru ugathomithio mwikarire waku ta muthuri na mutumia na ciana mugikarania atia ugwatha mucii waku atia right na giki ni kindu mutumia witagwo Helen Kinoti ni kire research ya bata muno 1966 ikuretagwo the Kikuyu philosophy na at one time ugire atiriri generation itu andu aria mena miaka 50 kinya miaka 70 ri tutire na kirira tungihota kuhe ciana citu niki tondu ithuĩ na ithuĩ tugikura ri tutire kirira twaheirwo ni maithe maitu tondu maithe maitu ri magayanirio makirwo ni kanitha atiriri mutingiheana kirira kiu kianyu no maheirwo ni murutani wa kanitha kirira gia kanitha now thina umwe twinaguo ona umuthi githomo kiahingwo ri aciari amarika manyumuragia atiriri ciana ciike githomo mieri iri tugwikate na umuci iguthiĩ kũ marĩkaga atia nĩ tondu we are completely unprepared athuri gwikara na ciana ciao cia ihĩĩ atumia gwikara na ciana ciao cia airĩtu nigetha mamakurie nigetha mũirĩtu amenye tundu twa kuhata nyumba twa gukua mwana akerwo irio urorage ciatheruka wongerere mai kana wongerere ngu tundu tu menya tundu tu tunini agaturwo ndugira ni nyina ndugira ya kuonania ati ni amenya tundu twa kuhata nyumba nyathomithio haha akura kinya miaka 15 ri akambĩrĩria kuharithio ni undu wa irua na rĩu nĩ physical riu ambĩrĩria kuharithia akeragwo ri mũirĩtu ta ndũ nyondo nĩ ciumire akeragwo mũirĩtu tawe kindu mwita mũirĩtu nĩ kĩmũrĩ mũirĩtu tawe riu akinya miaka 13 miaka 14 ri ugithie hari anake okehugaga anake ni njegeni rwamba mari rwamba riu agagitarithio agatarwo ni nyina na tatawe magoka magakimutaraga mamrikia kumenya ati mũirĩtu ni akinyite handu agirua agaturwo ndugira ya keri agathia akarua arikia kurua ri akaharĩria ũhoro wa mũciĩ uria mũciĩ ũigagwo tondu ni atuĩka ready no ahike akaharĩria ũhoro wa mũciĩ atatawe na nyina mamenya uyu mũirĩtu rĩu harĩa akinyĩte no ahike agaturwo ndugira ya gatatu anake makerwo atiriri sa kwangania ucio riu
riu cio na ngigikari ya gatatu macemania na mwanake akamenya uyu ni arutitwo maundu maria agirwo ni kurutwo riu nake muthuri ri akinya handu agena mutumia na ciana igiri ithatu ri dudu ni athuri akathi akerwo muthuri aikaraga ona ciana ciake aikaraga ona mutumia aikaraga ona aithena ari angi muthenya wa graduation ri muthuri ucio akahe athuri mburi agakirwo riu ri hari dudu ya athuri aikara thiri ni tugukuhe gutu nigetho waikaraga haria athuri mari magicira na makiaria maundu maria mangi no kanua nduri uhinge de we thukuru uthikiririe no gienda kwaria gatagati-ini ga athuri ri no waririe through muthuri tondu rikaraga na thutha wa athuri no wirire mukunya kunyire muthuri mukuru na hao mwiri atiriri na itha wangania hau ri no he kuona umuhire mugambo waku no ndungeria na hau riu wona waikaraga gatagati-ini ga athuri uguo na hau ina hau thutha athuri acio nio makona atiriri ndudu ino itu ri ikwehera mundu umwe ni undu wa itumi ngurani mundu ni angeherire ni undu wa guthii kuria maithe maitu mathire tene na mundu ni angeherire ni undu wa gutugerio tondu ndudu ni atugageria mundu gagituo mukuna ruku kana mwathi wa mwaki ucio riu ungitugerio kana uthii kuria maithe maitu mathire kana ugithamio thii rugongo rungi ndudu ikagea na vacancy kai hena ithenya riu ha muthuri aria maikaraga na ha thutha ri akerwo ni athuri atiri na itha wang'ania ri ni tukwenda uke ndudu na makurorete ati ugigakinya guthie ndudu uroretwo wega muno ndungiconorithia athuri aria angi na ni uwi gwatha mucii waku ugamu adona jema mandikite ndona ndagitari wana ruona wa kiuru kana uga etagwo wa kiga wao wathira wacoka ati ona umuthi turaria uhoro wa HIV and AIDS wacoka na ke hari maundu macio mothe ri ai no horo wi dawa itondu no atuhete uhoro wa mikengeria uhoro wa mahoitia ati anaguo horo ucio na ati no gucokeria ri atana gucokeria ri umwe wa maundu maria muthuri arutagwo ni miti ya dawa nigetha mukaguka na ciana mwana angirwarwo tukuri nduguthi guthenya muthuri uri ungi ati mwana wakwa ni ararwari kuna muthuri ari ndagitari ona muthuri gwake mwana angiamwirire ni arario ni ndari kana ni araigwa kiongo gigithiururuka ri ni amenya guri agirirwo ni gwika over to you sir no gituhe agari abotuhe base ya magongona ma ugikuyu kuma guciarwo nginya ha muthuri o aturehe ati muthuri riu ni athire na arikia ugiciarwo mwana ari ni kwari akorwo ni mwana wa kahi ni kwari magongona maria marutagwo ma mwana wa kahi akorwo ni wa kairetu ni kwari magongona maria marutagwo ni undu wa maria makonaine na uiretu tariu akorwo ni mwana wa kahiri ni aciaragwo ria keri literally na gukage igongona inene muno ria mwana ucio na kaingirio nyumba na agathie akehitha nguo-ini cia nyina na akerwo na ni mundu mugima arire ngugucokio ihu-ini ni ndagicokio mwengo-ini na humbirwo nigetha riri arira uguo ri kurio nja na ngwiciria ndagitari ni agwete no ucio woka kwirwo ni njoka wa nyamu woka riu gukiugwo cigana ithano cia kahi akorwo ni kairetu ri ona no maciaragwo ringi nake ri akaugirwo cigana ithatu uguo ni kuonania atiriri gikuyu-ini undurume tigane riu turakumwo tukiragwo ni twatigirwo na thutha na tumwana ni tutigitwo na thutha wari mutugirie gucinda uiretu kana utumia mauma hau ri ni mambiriria riu kwambatira kurarerwo riri twana twa tuiretu na ni kurarerwo twana twa tuhi na kwina mathako maria mathimithanitio ni agikuyu mathako ma tuiretu na mathako ma maihi na ni mathako serious na ni mara socialize nigetha turioneka handu turionanira na kihi kiria gitagwo
nyamu wa njoka nigetha tuonana na nyamu wa njoka tugithaka ri rĩngĩ na rĩngĩ ndĩrenda haro yake ndĩmũthime koguo rĩ nduĩre kĩ njata haha ndĩmwĩre we akorwo ndwĩciragia wĩ hinya rĩ tharia njata ĩno na tondũ no ndĩrenda gũthima ũritũ wake rĩ ndĩrenda kũrora kana no mũkinyu onake na kũrĩa tũrorete ũkũrũ-inĩ rĩ arega gũtharia rĩ gũkĩmũtharithia Munyite ndĩmũnyite na ndĩmwĩke ũguo nguo-inĩ na wamwĩka ũguo nguo-inĩ rĩ nĩatuĩka haro mũraharĩrio ũrũme rĩu njokete kuona atĩrĩrĩ na nĩ mũkũndeithia inyuĩ athuri aya na inyuĩ mwĩ haha thutha witũ njokete kuona anake aitũ ona nĩ megũkũmwo nĩ airĩtu ukona nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrarerire airĩtu anyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrakũmakũmire kũroka nyamũ ĩrathirwo Beijing nĩ ũndũ wa ũrĩa mwekire nyamũ ĩyo na yatongorio nĩ arĩa ndagĩtarĩ arauga matarĩ ahiku arĩa mauma arĩa mekwĩgerekanagia rĩ ya watumia na ndikuga ndĩna ũru wa maendeleo ya wanawake kana mũtongoria wa atumia wa kanithana kana mũtongoria wa atumia wa gĩkundi kana wa mwaki mũna no agakorwo mũtumia ũyũ rĩ ndanyitĩtie gwake gĩtombatambatĩre ihe nĩ igũkĩneneha na cionio ũhoro wa gũthondeka ũta na gũikia na gũthima caba hĩndĩ ĩyo rĩ na tuo tũirĩtu rĩ nĩ mwerwo atĩrĩrĩ nĩ karathomithio kũruga nĩ karathomithio gũcokereria ngũ nĩ karathomithio gũkima irio gatekũraga nyũngũ nĩ karathomithio amount ya maĩ marĩa marendwo irio-inĩ nĩ karathomithio igata rĩrĩa rĩgwĩkĩrwo nĩ karathomithio ũhoro wa ndĩrĩ na mũthĩ na ihiga rĩa gũkia na nĩ kambĩrĩria rĩrĩ gũtũrwo ndũgĩra na he rwĩmbo ta tũinĩra rũmwe tiga nĩ wendete mũno ũhoro wa kũina ngũinĩre gwakinyaga hĩndĩ tondũ nĩ ũrendwo ũtambe ota ndigiri rĩ ũkoneka mathetha ndũgũ mekire atĩa nĩ mokire na nĩ arũmithirie njũrũri nĩgetha mathetha nĩ marĩ na bata mũno nyondo-inĩ nehe nĩ tũciĩte ũrĩa ciĩtagwo tondũ nĩcio irio cia ciana tondũ nĩcio irio cia ciana rĩu rĩ nĩ kũrĩ ikinya hĩndĩ mũirĩtu amenyeka na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ohĩga na nĩ mwega na no athiĩ irua ekũinĩrwo atĩrĩrĩ mũtindaga naũ wagakenia mũtindaga naũ aya mũtindaga naũ ta gũtũraga ndũgĩra ona we wendĩritũ na ũtindaga nawe rĩ na nĩ ũyũ ona ta hwayo na iyo rĩ ndĩ gũtũraga ndũgĩra ngakwĩra hana kinya hana thiona kũu nĩkuo gũtũra ndũgĩra na to marima maya tirima nĩ ũracekwo nĩ ũmenyire gwetha indo nĩ ũmenyire gũtetera bũrũri na kũramata nĩ ũmenyire kũrĩithia na kũinũkia nĩ ũnyuithirie nĩ ũtongire nĩ ũgũrire kĩea kana nĩ ũkũrire mĩgũnda tarĩu mĩgũnda ĩno mũigua gĩkĩrũĩrwo rĩ twathomithagio twĩ tũmwana ũgathomithio atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno yarĩ ya agĩkũyũ mĩgũnda ta ĩrĩa mũigua gĩkĩanĩrĩrwo na ndiĩ na guoya ngiuga tarĩu mũgũnda wa Del Monte rĩ matagiũkĩte naguo wĩ briefcase-inĩ ithuĩ tũgũtindĩkwo twatindĩkwo na rũgongo mbarathi yohererwo yerwo harĩa rĩhũmĩra nĩho mũgũnda wa mũthũngũ wakinya na rĩu rĩ ĩndĩ no wĩ kũrĩa kĩganda wĩ iruga-inĩ rĩ nĩguo rerwo atĩrĩrĩ na kũrĩa mũrona kũrĩa nĩho ndĩri twambĩrĩirie na wĩyathi na ithaka tondũ mũndũ ũyũ okire aikĩtie moko mĩhuko na meri akinya gũkũ rĩ agĩa gĩthaka kĩnene arwenjo guka rĩ na baba kũvio gĩtaũ rĩ matuĩka nĩo rĩu akũheo kĩ
akoheo githaka na maheo na mabongo na kwina history njega iyo yate ni gutindikwo marekire ate kugo nikio kihikire kirendwo kigiyeki urume na nikio kiraturwo ndugira nigetha kihigi kiharirio na kioneka nikiagimara nigetha tugiuke igongona iniri gicaririo muti tatucokie na thutha horo wa ndugira ici ya kahe kare twika mwanake muthuri ri nere kwiritwo iguru na nere kwiritwo yambirithio na hamwe ona no ta thukuru system ya agikuyu na system ya githomo ati ndungithie form wa iguru wa gutu iyo ndigitagwo ndike ya gicuhire wiyo ya muico ino irugongo ikunene muno andu aria muico netagwo gicuhi tani gutonga tani twajie o ndugira gike githe ti kihe kinorume na kihe kingithie kugira mburi kwa mathai kuhura ukabi na mainuke na mburi kiaro kioneka ni kiega na kina hinya kira icoka cieho na gitirakira ona heiheire ingiri kina mugambo ati ndungikirio niona gwitu ndungingiria nigikuruthiria aria marathetha ndugu tigitikirie oja wewe ndo athie muno tigitikirie wona giikara ngari kioneka nikio higari na nikiamenya gutwara mburi na gucokia na ni ona ciarora gwatiriri mburi iria nirenda ki kakori gikerwa atiriri na mburi iria ri niturona nirania muno kana ng'ombe iria ni iraire gitwaniria muno caria kundu utware nigetha igute wetagwo kuiguta riu ri nigikurorwo giatwara kwi ndegwa iriku nikio ikurora ndegwa iria icio rä nä ihä cia rå ru icio nä ihä cia rå ru ikiraharä na ugima mwega na ugima mwega na kurererwo atiriri ndigutwaragwo ithe wa ng'ania tondu ndume yaku ti njega exactly ona thenge makioi thenge ria riu iguciara turi twa mahana kihigi kiri gaturikio ndugira ki nikire hota kuoha iria unikira ruru exactly iyo ndugire ngio ni ndugira ya keri ni mundu uwi gwetha indo ni mundu uwi gucokaniria indo niguo riu aya turera aya riu mararua riu niguo magirirwo ni gukorwo magithomithio ni mundu uraigua atiriri na mugunda wanyu wa ng'ania ri wagurirwo mburi imwe kuma kwi mbari ya njoka ugitwara mburi igiriri no ukureki mugunda yakinya hau ri gigutwarwo riu physical training na ni mekwirwo maikie itimu ria betagwo ndorothi no gitire kirarua nigikorua haya na tuiretwo na tuo no turirua na maratwarwo makinya mamwe maratwarwo matwaranite simultaneous na ni bakugia rika uria mararerwo riu gwakinya hau ri na mahota na ni mekwirwo ihesha iria cina rika kana muciaro munari ni iguikia kamuti karia turore kana ihota guikia ki ipimo guikia ndorothi ri gakoragwo ari kamuti kaigana ni gaguthima hinya wa hinya nikihikia muthemba uriku mutini nigetha wonekane ni guikia kamuti kau gacuguma kau ugaikia ni karito ni karege kuhutia muti ucio kagwe muno uri ungi na gatihutie mahuti nige ya guthima kana we muiganu ni nigetha riri ukirua ri gikuyu uhote kuhona gikuyu ni ari ndu amenete gikuyu ni amenetio thayo no guta egwa muno makiria so giguikia gigika ciguikia ciriri guthicindane maraharirio nigetha marueri yakoragwo ari system ya githomo magathi magataririo makayo tekniki cia guikia matimu makayo tekniki cia guikia ndorothi nigetha magacoka muthenya wa guikia ndorothi ri waririo ndungiukira ruci ni ugetha ni process aria marirua rina mambiririo tene step by step na magithomithio matikorokerwo tu na rwanja ati uguo turoya ati tondu ni marathi makinya 7 yo roneka itire gwarokio aca ni eguthimwo na hau ne warokera riri dawa cia ugikuyu tondu giakinya hau ri ona gikiaririo ni kirerwo wiruru ri ungithecwo ni kamutiri kana ohe mutim kana ohe ngori
haria twagwetaga woe mutunduri woe mukengeria mai macio oitirire ri ni ukumana ni hegutiga kura hati gutogota nige gukinya hindi gathomithio horo wa mahuithia maria ndiraiguire riu nimo mureta guku riri ati ndathie gym ikuyu ni kiari na gym yakeo kana yo mahuithia ngiga thomithio temperature wona akorwo ni handu ni agitukari kana ithe ni agitukari ikyo gikugira mahoitia wona kiagira kuria githaka-ini kiho ki succulent gikoragwo na mai maingi muno ri gekirwo ndu kirigariga gugu na ikahioha mai mahiu muno mai maya riu nimo marigirirwo ni physiotherapy ya hindi yo kaitwareherwo physiotherapy tinareherwo ni mugu rugama hau tondu riu ona twakinya ha mahoithia riu ni ndenda kwithikiriria horo cio muno ndenda tuikirie na rua tukorwo na imenyithia cigana ona cia wonjorithia tucoke ni tabarira ya Kimuri muthenya umuthi tukeeria horo wa magongona ma Ugikuyu na tugathie oikinya uria gugikorwo gwathiaga na mbere.